Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndahoya guteithio niwe na kurubirirwo niwe wi mwihokeku Ngai kigongona kiama ni wega ni ndatheria kigongona giki na indo iria ciothe iri kuo na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndetikia we wi Ngai uria uthambagia na ugatheria thakame yaitikire mutharabaini ya guthambia na gutheria mundu uria atari na uria hana nacio indo iria ndirahuthira kigongona-ini giki ni ciaku wigocithie nacio ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo kigongona giki ki moko-ini maku Mwathani ni thengio ni tondu ni watwihokera rucini ruru muthamaki munene wa nene twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi watugomithania kigongona-ini giki ni tondu wa hwihokeku waku watugomithania kigongona-ini giki ni tondu wa tha ciaku twi moko-ini maku maundu-ini mothe wira wothe tukuruta reke ukugocithie na ugutiithie miario yothe tukwaria reke korwo ni yaku Jesu kigongona githeru Ngai wakwa Mwathani wakwa theria rurimi rwakwa nigetha njarie mugambo uria ukuiguika ni andu aku ritwa riaku rirotugira muno Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ni njui na ni menyete wi Ngai ni njui na ni menyete ni uri hinya ona ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira thino yothe i moko-ini maku ni tondu ni wionetwo wathani wa iguru wathani wa thi ona wathani wa iguru wi moko-ini maku ni tondu ni wionetwo wathani wa thi na wa iguru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Jesu kigongona githeru kigongona kiama we utacenjagie na utagarurukaga twi moko-ini maku turuwirire utuhotanire ona twike maundu mega wira uria tukuruta ni waku Ngai ugitire umenyerere no ugacirithie na nigetha tuheithie biba na gwitikirika kuri andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno twiga moko-ini maku twetereire uteithio waku twetereire hinya waku twetereire Ngai kigongona kiama utuhotanire no turuwirire maundu-ini mothe ni thengio we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni thengio we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ndagika-ini no na ithaa riri Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tugomanite haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi tugomanite nigetha twambararie ritwa riaku na turigoce na turiteithie na riu ndamambararia moko-ini maku na ndamahitha moko-ini maku marathime no monekanire ni tondu ni uri tha marathime no marithie no matungate ni tondu ni uri hinya Jesu kigongona kiama aya magomanite haha ni aria thurite no kamura mahinda maya maithiriro mahinda maya ma marigiririo na ni tui thino ni guthira ni tui maundu maria mari kuo ni meguthira no kiugo giaku nikio gigutura ni twitikitie ni ugatuhe muoyo wa tene na tene ni twitikitie ndukuriganirwo ni ithui Jehova Ngai kigongona kiama ndukae gutuhituka ugicerera andu aria wendete ndukae Ngai kigongona kiama gutukirira riria twakaya ndugetikire gukira ki Jehova ndugetikire kwaga gutwariria ndugetikire kwaga gututhikiriria ndugetikire kwaga gutwamukiria twakaya ni tondu we niwe hinya witu ritwa riaku rirotugira muno matura-ini maria andu aku mari aria maratuthikiriria na aria maratwirorera mari me moko-ini maku Mwathani ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni tui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni tui wi Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia na Ngai wiyonithanagia kuri andu aria endete twariria na njira ya iroto na cioneki na watwariria na cioneki na iroto tuma tutaukwo na tunyite uria uroiga ni tondu ni waragia Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu thamaka nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu ndatheria cikaro iria andu aya mari iria mahingũrĩire television ciao mari Theophilus TV muthamaki wa thamaki ndaria kirathimo kuri atumia aya na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari na maruo matiganite mehererie maruo aya mari na mathina matiganite mehererie mathina maya aya mari cioho-ini cia mithemba itiganite mohore no mehererie cioho ici ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu
twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani. Matura mothe maria turerorerwo mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja, Ngai kigongona kia matu-ini me guoko-ini gwaku. Aria maroimagara na aria me micii me guoko-ini gwaku. Aria me mawira-ini Jehova mahotanira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Aria moritwo ni hinya mathaa maya mekire hinya. Aria marenda uhotani waku mahotanire Ngai. Aria marenda utorania waku matoranirie ni tondu wi mwihokeku Mwathani. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru. Ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Tuiguirire tha no tutigithukanie na igongona ciothe cia uhoi wa mihianano. Tutigithukanie na aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio. Utuohithanie na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Tuohithanie na kiugo giaku muthamaki wa thamaki muriithi mwega kiria kiri hinya na kiri uhoti. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Twagutia na twagukumia ni gutuhe ndagika-ini no na ithaa riri ngorwo ngiuga wi mutheru na tukorwo tukiuga wi Ngai na tukorwo tukiuga wi muhotani. Ithaa riri watuhe ni ria gukwambararia muno, gugutiithia muno na gukugocithia. Jesu wi mutheru na wi mutheru, gutiri Ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku. Wi mutugi Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riria urerutire ni riega na ritikiriku kuna, ni ritikirikite matu-ini ona muhuro wa riua. Urohora andu a Ngai, uramateithia na uramaruta ukombo-ini. Ni ututeithitie na ugatuohora. Jesu kigongona githeru, twi moko-ini maku Jesu Kristo muru wa Ngai, we utacenjagia na utagarurukaga. Twi moko-ini maku we Ngai ni tondu wi mwihokeku na we wi muiguatha. Ritwa riaku rirotugira muno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. We wi Ngai mwihoko witu, we Ngai gikeno gitu. Thayo na hinya ni waku, wigocithie na wionanie. Wigocithie na wionanie. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. We Ngai hamwe na ithuĩ. Tukiambiriria tungata uyu wa muthenya wa umuthi, twi moko-ini maku itikira kwambaniriria hamwe na ithuĩ. Twi moko-ini maku itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Tuiguirire tha muthenya wa umuthi, no tutigithukanie na uru wothe wa Saitani uria uhaririirio ni Saitani na demons ciake muthenya wa umuthi. Jehova cikaro tuguthie kumagara tukumagara twarana hamwe na ithuĩ ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Tugitire no tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, ututigithukanie na roho wothe wa mikosi na mathina ma mithemba yothe. Tutigithukanie na mirimu Ngai kigongona kia matu-ini. Hotanira miri ino ni tondu ni uri hinya. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Wega waku reke utuigane, reke kiugo giaku gituigane. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikie na tuiga Jesu ni Mwathani. Amen, amen, amen. Oh
munyumbi nakunengera ngoro iyo ironi maruo wina mulengoro eno Mushayo nitayaga maithori njitaga Mureiri wangoro no Nehereria maruo Elishaddai Eragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera ngoro eno Mwathani arogocwo muno okire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai no tugi wa Ngai witu uri iguru riakwa maundu-ini mothe ngakena na ngamenya ni kwarahurwo ndarahurwo ni Ngai ni kuringaringwo ndaringaringwo na ndaringaringwo nigetha njukire ndimugocithie ndaringaringwo nigetha njukire ndimutiithie ndeithie Ngai uria unjitite Ngai uria uthurite na akanyamura wi karibu sana o hari uri o hari uratwirorera uri o hari uranjirorera uri no gathikiriria uri Ngai witu arokurathima na arogwika maundu mega nie ndithiini wa bururi-ini wa Kenya na ndithiini wa Kiambu County na ndithiini wa kigongona gia Theophilus TV
mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo ũrĩa hetwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa watũma heo mĩhũmũ rũcinĩ rũrũ, njũkĩre nyanĩrĩre na njuge Jesũ nĩ mũthamaki, njũkĩre na nyanĩrĩre njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩbangĩte, gũtekũmakania ũrĩa andũ mabangĩte, ta njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. We o harĩa ũrĩ, anĩrĩra na uge Jesũ nĩ mwathani, na uge Jesũ nĩ mũthamaki, na uge Jesũ nĩ ahonokanagia, na uge Jesũ nĩ ateithagia na nĩ arĩithagia andũ arĩa marĩ ake. Akũrĩithĩtie na agakũmenyerera, na agokĩra agakũringaringa agakwĩra arahũka twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani. Arahũka twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Waheo mĩhũmũ ĩno nĩgetha ĩgocithie Ngai, waheo hinya wa mwĩrĩ nĩgetha uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai akũhotanĩre na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga nginya harĩa ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtwarane hamwe nawe tũkĩanagĩrĩra na tũkĩaragia na tũkiugaga ũrĩa Ngai witũ mwega, ũrĩa ahonokanagia, ũrĩa ahonanagia, ũrĩa ateithagia andũ arĩa marĩ ake, ũrĩa atatiganagĩria andũ arĩa ake mamwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũrĩa atwaranaga na andũ ake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũthiange na mbere na ibuku rĩa Jeremia. Ũguo nĩ ihumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na ngakinyĩrĩrwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 22, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Jeremia chapter number 7 verse 22. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na nĩ tũgũtwarana wega, na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga na tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũrakorire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu nĩ ta maratwarana, na ndionete ũtiganu mũnene gatagatĩ-inĩ ka werĩ, igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Nahumu mathaa ma hwaĩ-inĩ, na igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 7:18. Nĩ tũthomete ũhoro wa magongona, nĩ tũthomete ũhoro wa ũiti wa njohi, nĩ tũthomete maũndũ macio mothe, na rĩu marathiĩ makahana ta mekũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku, ta wĩrore moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ikabi na moko mathaka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩna moko mega. Bwana asifiwe sana. Tamarore mwena ũyũ ũngĩ. Yes, moko macio nĩ mathaka. Moko maya ndũkareke makue indo cia kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Moko maya ndũkareke manyite indo cia kũgocithia ũthamaki wa nduma. Na kũrĩa tũcikuĩte tũtekũmenya tũgacingĩria mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ tũrekere. Moko maya ndũkareke matuĩke ma kũruta magongona mohoi wa mĩhianano. Maya moko, moko macio maku nĩ mathaka mũno. Moko macio maku nĩ ma kĩrathimo. Rĩrĩa ũkũmambararia ũguo na igũrũ kũrĩ Ngai,
Reke Ngai arũthĩrĩria akona moko marathime, akona moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, akona moko magocithĩtie Ngai tondũ nĩmo mamũtwarĩire indo cia wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Maya moko nĩmo marutĩte wĩra mũthenya na ũtukũ, maya moko nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye haha ũkinyĩte, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Arĩria moko maya maku rũcinĩ rũrũ, ũmere moko maya nĩndanogio nĩ kũrĩha mathirĩ, moko maya nĩndanogio nĩ kũruta wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma rĩu nĩ wĩra wĩna umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma ũmũthĩ nĩ wĩra wa kũgocithia Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na akĩriũka akiuma kaburi-inĩ. Moko maya nĩmatige kuorotana, reke matuĩke ma kũrathimana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia, arĩria moko mayo mere kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia gĩkĩa biacara nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgĩtherie na thakame ya Jesũ Kristo. Moko maya marĩrie na mũgambo, ũmere moko makwa ndikwenda ũcoke kũhunithia kĩndũ onakĩ, ndikwenda ona ũcoke gũthũkangia indo kana kũũraga indo. Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ me moko ma kũũraga indo na gũthũkangia indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Moko makwa gocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na ngoro na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Moko makwa nĩndarega gũcoka kũrutĩra Shetani wĩra, nĩndarega gũcoka kũhũthĩka kumagaria ũthamaki wa nduma na gũthiĩ kũhotha indo ciakwa ũthamaki-inĩ wa Saitani. Maya moko nĩmo moyaga mbahaca na makandĩka rĩtwa rĩaku, magathiĩ makahotha kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, makanie nĩmekũigua. Maya moko nĩ marathime. Moko makwa ndũrĩ kĩndũ ũkahunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ ndathime, indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ iria iheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya makwa nĩ magũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Moko maya makwa matikũhurunja rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Moko maya makwa matikũhunithia rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Moko maya makwa matigũikia indo kũrĩa gũtagĩrĩire. Moko makwa nĩ makũiga indo harĩa ciagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũthereria moko macio maku. Ngai arothereria moko maya makwa matigatuĩke ma kũhurunja, matigatuĩke ma kwananga, no matuĩke ma gũtĩithia Ngai, matuĩke ma kũgocithia Ngai, matuĩke ma kwambararithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Moko macio maku nĩ marathime. Moko macio maku nĩ marathime. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Moko maku nĩ marathime. Tũheo rwĩmbo.
Haleluya, mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Nĩ ndona Samuel gwĩtwo Samuel Getau arĩngwo andũmĩra hau gwĩtwo ũraita Samuel Steven nĩkĩo ngwĩkaga atĩ atũtũmĩire message agatũmenyithia mamu wao nĩ arahurũkire ira thaa 2. Ngai witũ akũhe thayũ mũrũ wa ithe witũ na akũhe kũũmĩrĩria ona akũhe gũkirĩrĩria kũnene, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai maticakayaga ũrĩa andũ athĩ macakayaga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũhe ngoro ya kũũmĩrĩria, na Ngai akũhe ngoro ya thayũ, na Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria hamwe na mũtumia waku na twana twaku, na Ngai agũtoranĩrie. Nĩ tũkwaria twarĩkĩrĩria gwa kĩaya kĩa kuma gĩthaa gĩa thaa 5 nĩ tũkwaria, na tondũ na namba ciaku cia thimũ nĩ ngũkũhũrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Samuel nĩ mũcirika wakwa kũrĩa njatha-inĩ, no mũcirika witũ gũkũ online, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wĩra tũraheo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũũruta ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Nĩ ũkũhũrĩra pastor wa Gĩtukũ nĩgetha ũmũmenyithie officially nĩgetha amenye, nake nĩ njũĩ no ekũmenyithia, ndetuka gũtietuka atanjĩrĩte, na maũndũ makĩambĩrĩria ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũkũheo rwĩmbo rwa gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ Samuel na family yake, na nĩ njũĩ Ngai rũmũkinyĩrĩre, rũmũhe thayũ wa ngoro, na rũmũhe ruo. Rwĩmbo rũrũ rwa Reverend rwĩtagwo ruo, na Ngai akwehererie ruo rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Tũheo rwĩmbo rũu. Ni wewe hera ya
vumbi yakunengera ngoro iyuirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie mũtũrĩre-inĩ wakwa weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩna ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe yakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo ya brother Samuel na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno ona kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus na ndirĩ ndamũtũma handũ akangararia ndirĩ ndamwĩra eke ũndũ akangararia. Bwana asifiwe sana na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta kanitha tũririkane brother Samuel na mahoya na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekũhinga nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mamũmĩrĩria matũma ndũmĩrĩri cia macakaya cia kwarĩria ngoro yake meciria make. Mũndũ ona ũguo nĩ akenaga akona andũ nĩ manjĩciragia. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ manjĩciragia wega, andũ nĩ manguaga wega
na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũgocagĩrwo Ngai mũno na ũgatĩĩrwo Ngai mũno. Na maandĩko moigĩte nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya na kũrĩra na arĩa mararĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũiyũrĩte ikeno nyingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai aromwehereria ruo, na inyuĩ inyuothe mũnyitanagĩrĩra, na inyuĩ inyuothe mũtũnganaga mũgacemania mũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ matua marĩa tũkoragwo tũtuĩte na Reverend, na ona andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte, na kũrĩa tũtũmanĩte nĩ tũtũmanĩte, tondũ maũndũ nĩ mokaga rĩngĩ makaingĩha mũno, no nĩ tũtigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega, na nĩ tũcokaga tũgakĩheo riboti ũrĩa gwagĩikara. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, tũtimwendete rĩrĩa mwĩ haha online. Ũguo na rĩrĩa mũrarĩra nĩ tũrarĩra, nĩ tũracakaya, rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Mũrigo waku nĩ mũrigo wakwa. Tũtirĩ haha tũkorwo twĩ special, ahunjia special. Tũtikahane afarisai, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matimĩigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Ndika nĩ thomete ũhoro ũcio, no ngĩtũririkania harĩ ũhoro ũcio rĩ, niĩ ndiraririkana, no nĩ njũĩ wĩho, na ndĩmwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana, no ti atĩ nĩ gũkĩwetha ingĩkĩwetha wage. Nĩ njũĩ wambĩrĩirie ha nginya ha. Mwathani arogocwo. Atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkuanĩra mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega gũkua mũrigo wa mũrũ wa ithe wanyu kana wa mwarĩ wa ithe wanyu, na nĩ tũtigagĩrĩra nĩ twaheithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, na tũtiugaga ũguo nĩgetha tũkenie andũ, tugaga ũrĩa twĩkaga. Ũndũ tũtekaga tugaga tũtiĩkaga, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũngĩtũroria. Ũndũ twĩkaga tugaga nĩ twĩkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo tuiga nĩ tũnyitagĩrĩra andũ, nĩ tũmanyitagĩrĩra, na nĩ tũtigagĩrĩra wĩra wothe nĩ wagacĩra. Na arĩa tũthiagĩra maũndũ-inĩ nĩo mena ũira, na arĩa twĩkagĩra maũndũ nĩo mena ũira marĩa Ngai atũhotithia. Ti maũndũ mothe tũrekagĩrĩria woro-inĩ, mangĩ nĩ twĩkagĩra na haha thutha wa hama, tondũ nĩ mĩrigo nĩ ĩtiganĩte. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ ratiri, nĩ kũrĩ ũkuaga kiro 1, kũrĩ ũkuaga kiro 2, kũrĩ ũkuaga kiro 5, na rĩu mĩrigo ĩyo yothe tũmĩcokagia kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kĩgongona kĩaritũhĩrwo nĩ gĩgũkwĩra nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana. Mwathani arogocwo. Nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana, ĩkayio na nona. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatĩĩo na agakumio maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega, na no tũgũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana. Mũciari wa mũndũ, gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mũndũ, ona gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega gũtĩĩa mũciari, tondũ nake nĩwe wakũrehire thĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ othe matingĩhanana, andũ othe matihananaga, na andũ othe matihetwo ngoro ciganaine. Ũguo o mũndũ na ũritũ wa ngoro yake, o mũndũ na ũritũ wa meciria make, na nĩkĩo tũmanagĩrĩria na tũgekĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũrore kiugo kĩu kĩa Matthew 23:4 kĩu twaheo nĩ Godchild. Mathayo 23. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tareke tũthome.
na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ, ũthikĩrĩrie, na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩra ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia na kĩo. Ngai akũrathime mũno God's child, na nĩ wega mũno ona John Kahĩndũra nĩ kũheanĩte maandĩko macio. Nĩ ũru gũtuĩka ta Farisai aya ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũru ndĩ mũtungatĩri kwaga kũigua ruo ũkĩigua ruo. Na reke ngwĩre, mũndũ akuonete ũguo nĩ akenaga, ngoro ĩyo nĩ ĩgĩaga na hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ ona kabocererwo, ũgakinyithia tu magũrũ kuo, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrigo ũrĩa Ngai akoragwo atũnengerete wanyu ti mũhũthũ ũrĩa mwĩciragia. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Rekei ndĩmwĩre to kwamũkagĩra icunjĩ cianyu cia 10, to kwamũkagĩra mĩhothi yanyu, no rĩrĩa wanyitwo nĩ maithori ndĩrĩho maithori-inĩ macio, ona ndĩroria mangĩthirĩte ũthiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. No ũguo nĩguo arĩithi aingĩ mahana. Arĩithi thikũ icio na mathiaga kũrĩa kũrĩ igweta na kũrĩa kũrĩ ngumo, no kũrĩa kũrĩ andũ arĩa mamanyitagĩrĩra na manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai, ũhoro ũcio nduonekaga thĩinĩ wao. Ithuĩ kũrĩa kwarema nĩ tũtũmanaga, nĩ tũgayaga hunjia itũ, thiĩ wiki ona nona na uge nĩ ithuĩ twagũtũma. Tondũ mũndũ wĩna andũ athaga eta ũmwe nĩ okaga, na atũma ũcio ũngĩ nĩ athiaga. Bwana asifiwe sana. No twende mũrigo wanyu ũgakoragwo wĩ mũrigo witũ kũngĩhotekeka, tiga maũndũ rĩngĩ nĩ makĩnyitanagĩra ũkarigwo rĩu nĩ na itherero kana nĩ nako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no o ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia na kĩo. Kũngĩaga wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona inyuĩ na kũu mũtingĩgĩa na wendo. Mwathani arogocwo. No wendo ũngĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa bũrũri-inĩ wanyu, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩ bũrũri-inĩ wanyu andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kĩngĩgĩa wendo na tũmuonie wendo, ona inyuĩ nĩ mũrĩkenaga. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmonie wendo, ona no marĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtihotaga kũhitha wendo witũ, tũtihotaga, tũgeragia kũũhitha, wakoraga nĩ tũremirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndĩna hunjia aingĩ athĩki, nĩ ndĩmeraga wendo ũgũthiĩ hau ũmũthĩ, thiĩ hana ũthiĩ ũtigĩrĩre ũndũ mũna nĩ wekĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega gũkuanagĩra mũrigo, no ti gũtitikithia andũ mĩrigo, ti gũtitikithia andũ mĩrigo, no wendo ũragũkua nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ti kwĩgũtha gĩthũri, no Ngai nĩ atũhotithagia tũgakua nginya harĩa tũkũhota. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia na kĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩũra makanitha-inĩ, tondũ hĩndĩ ya mathĩna nĩ matiganagĩrio mũno, no maticonokaga magĩũka gũgũkuithia mũrigo wa gwaka manyũmba mao mahunjiao.
Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia kũgũra ngari cia hunjia yao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia gwaka nyũmba ya pastor wao. Atĩ no akĩmenya nĩ tũraka nyũmba ya mũtungatĩri we, no nginya ũtũhe kĩndũ. No rĩrĩa wagĩa thĩna mũndũ ũcio agagũthinikania. Bwana asifiwe sana. Mũrigo rĩrĩa wagĩa na waku we, nĩ waku wĩ wiki. Gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aingĩ manathinĩka, na arĩa twanathinĩkanĩte tũtekũmenya Ngai atũrekere. Arĩa twanathinĩkania tũtoĩ Ngai atũrekere. Tondũ rĩrĩa ũgeciria kwĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthiũrũrũkangĩte na no tuonete maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hĩndĩ ĩmwe nĩndetirwo nĩ atungatĩri amwe arata akwa mũno. Na magomanĩte marĩ aingĩ. Makĩnjĩra nĩ marenda kũgũra ngari ya gũkuaga mĩĩrĩ. Na nĩ mekwenda support. Ngĩmenya ici nĩ ndungata na nĩ ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Ngĩmenya ti andũ othe mabataraga mbeca. Nĩ kũrĩ andũ mabataraga tu o kĩande gĩa kũrĩrĩra. Na handũ mũndũ angĩũria njĩra na angĩũria kĩũria. Ngĩmera ariũ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa, ta thikĩrĩriai na mũnjigue. Mbeca mwĩnacio na maũndũ mothe mwĩnamo, mũtigĩtie kũgũra ngari na mũtigĩtie handũ hanini, na nĩ mbeca icio mũrotha mũhothanie nĩgetha mũkagũre ngari ĩyo. Ngĩmera ngari ĩyo nĩ kũgũrwo na nĩ igoka, na nĩmendaga kũgũra ngari njega mũno nginya ĩna gatirũrĩ ga gũkururia. Nĩ igoka, no ĩkarathimwo nĩ bishop wanyu, ĩrathimwo nĩ bishop wa Theophilus, ĩrathimwo nĩ bishop ũrĩa ũngĩ, na ĩrathimwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ĩkambĩrĩria gũkua. Tũgeka experiment nao tũmenye kana kwĩ wĩra. Ngiuga tũkambĩrĩria nawe. Makiuga ĩhĩ. Ngĩmera hingũkai maitho mũmenye wĩra ũmwe ti wa tungatĩri. Wĩra ũmwe ti wa kũingĩrio makanitha-inĩ. Nĩguo moigire haya. Ĩna ti itherũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra ũyũ. Chairman wa Development Committee nĩyo kwambĩrĩra gũkua na ciana ciake. Nĩgetha ngari ĩyo ĩkĩone wĩra. Ndĩgwĩka experiment na ithuĩ. Tũrecokerere we na mũthuri wake na mwanake wake na mũirĩtu. Makĩgarũra, makiugana nĩ ma. Mwathani arogocwo. Na andũ maiguaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru, nĩguo ibuku rĩa thimo riugaga. Makiugana nĩ ma. Ngĩmera nĩ mwaingĩria thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mwaingĩria ruo, nĩ njũĩ nĩkuo kwĩna mbeca tondũ andũ maragĩkua mũthenya na ũtukũ. Nĩkuo kwĩna mbeca. No ta mũndũ wa Ngai eheriai magũrũ hau. Ĩrai Ngai amũhe ũndũ ũngĩ. Ona kaba mũkomborithie ikombe na iciko. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ wa andũ acio gũthikĩrĩria na kũnjigua. Na kũmahe idea na makamĩtĩkĩra. Na kũmakania na magakanĩka na ti kanitha wa Theophilus.
Bwana asifiwe sana. Makiigua na makigarura na makira Ngai tuohere. Ithuĩ turarorete mbeca, turarorete harĩa ciringi ingĩingĩrĩra. Niĩ na ndikenaga nĩ makanitha marĩa magũraga ngari icio, nĩ ndĩmachallengeaga mũno. Nĩ ũkarora kũrĩa kũgũrĩtwo ngari ĩyo mĩaka 3 mĩthiru, ũnjĩre kana arĩa mambĩrĩirie meho. Na ũngĩkorwo wanaruta mbeca ciayo wĩtĩtwo harambĩ, ũbatiĩ gũcicokia kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ ti ma kũrutwo nĩ makanitha. Kakanitha ũrerigwo. Kanitha nĩguo kũgũra ngari, atĩ rĩu rũcinĩ ũkĩingĩra kanitha, mũrango-inĩ wa kanitha ũratongorio nĩ hiaci hau ya ciama cia kĩrĩa, young parents, youth. Atĩ youth itũ nĩ ndongu mũno, nĩyo nyene hiaci ĩno ya gũkua mĩĩrĩ ĩpakĩtwo hau. Nĩkĩ ũrahanda meciria-inĩ ma andũ? Tiguo twĩ naguo ariũ na ithe witũ, no ta kanitha mawĩra mamwe ti mega. Na tondũ angĩ mationagio ndirũrie nĩ gũtirũria rĩ, mwenda kũgũra-gũrai nĩ inyuĩ mũgũkuo nĩcio. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai nĩ ũrũgame ta kanitha wa Ngai ũheane kiugo, ndũthiĩte kũu biacara. Ĩrĩrĩ Jesũ aroka kũng'aũrania metha na arĩa marendia kuo na maragũra kuo, na waragũra ngari ya gũkua mathandũkũ. Mwacoka mũkahingũra hau saiti ya mathandũkũ na ngari ya gũkua maiti, na nĩ kanitha. Ũkũhoera andũ matũre muoyo kana ũkũhoera andũ makue nĩgetha muone mbeca? Nĩ aya. Nĩkĩ gĩatũma tũtongorio nĩ roho wa mbeca, ariũ na arĩa ithe witũ? Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa ũtonga. Ndũrĩrĩ kamũrenda irute wĩra ũrĩkũ? Mathibitarĩ kamũrenda marute wĩra ũrĩkũ? Mwaruta wĩra wa thibitarĩ mũciĩ mwatwara kanitha-inĩ na kanitha nĩ ya kũhoera andũ. Saitani okĩte kahora mũno, no nĩ akinyĩte na agaikarĩra gĩtĩ gĩa thĩnjĩri Ngai. Mũndũ wa kwĩigua nĩ aigua, na ũngĩona kwanyu nĩ kwagũrwo ngari ĩyo lama, no mere nĩ wetigithũkania nao. Wenda kwĩrwo wĩ mũru ũtuĩke wĩ, ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ. Rĩrĩa ũgũtũra ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa me matũ ma kũigua nĩ maiguaga, ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe. Rĩkoya batarĩ rũkobe. Nĩ andũ a Ngai matirĩ na thĩna, tondũ kũigua maigua nĩ maiguire. Ta njĩra mũhunjia wanyu agĩũka kwanyu macakaya hwaĩ-inĩ, Mwathani arogocwo, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ĩ. Nĩ tũkire gũcakaya hamwe na arĩa maracakaya. Agacoka kamĩtĩ-inĩ na mũtũhe wĩra wa hiaci na ithandũkũ. Nĩ ũkumba mũhunjia, ũkire kũhoya wĩra na ũkire macakaya. Acio nĩo God's child. Mwathani arogocwo. Ta njĩra ta rĩu njũke kwanyu, thiĩ gwa Samuel ta bishopu, Mwathani arogocwo, tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũrehe mũrũ wa ithe witũ brother Samuel. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndimenya nĩkĩ hĩndĩ ya mathiko andũ marie mainamĩtie ngingo makĩhunjia. Ngai aromũhe thayũ. Nako kana kau gagĩkua, Daudi agĩtiga kũrĩra, akiuga nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ gacoka kamĩtĩ-inĩ na mũhe wĩra wa transport. Mũhunjia ũrĩa kũhunjagia harĩa goka kũhe wĩra wa transport. Bwana asifiwe sana. Ama itirĩ thĩna na ikombe itirĩ thĩna nĩ magũre. No ngari ĩna ruo.
na kwendia mathandũkũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Atĩ matingĩmĩhutia na kĩara kĩao. Rĩu rĩ, Ngai nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na reke tũgĩe na ũũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na reke ngwĩre, na tigĩrĩre ũrĩ ndĩregũtha, nĩ ndĩrĩtie makanitha maingĩ mũno makĩruta wĩra ũcio, ngamera ca ũcio ti wĩra wa kanitha, na makaigua na atungatĩri akuo magathikĩrĩria, makanjĩra nĩguo bishop ũguo waiga. Ndiagĩte makanitha mana matano ndĩrĩtie, ngamera no. Na makaigua, makarigwo ina titherũ tũhoyaga wĩra woneke wa ngari ĩno. We ũrahoya wĩra woneke nĩwe ũkũheana wĩra. Tondũ Ngai ekwamba kũnina irigithathi rĩaku, wambe ũigue ruo. Waririkana ngari ĩyo nĩwe wagũrire. Na nĩwe warutĩte mbeca nyingĩ mũno, kwanja warutĩte 135 na 450. Ĩni ũrĩa wagĩcangithĩtie. Hatiagire maciringi igũrũ. Icio no cio igoka. Ngagoca Ngai nĩ arĩa maiguĩte mũgambo kuuma kanua-inĩ gaka gakwa. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ aritũ, tondũ makorwo marĩ arekie Saitani me makanitha-inĩ macio. Bwana asifiwe. Ina mbeca icio ingĩoneka cia kuma ithandũkũ-inĩ na hia ciyo nĩ cia development ĩrĩkũ? Ona nyũmba ĩyo yakwa githĩ ndĩakĩtwo na mbeca cia maiti? Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kĩene. Rĩu ningĩ mũtigĩte kũmĩtua ngurunga ya tunyani mũkamĩtua mocarĩ. Bwana asifiwe sana. Mutigite kuruta biashara ithirite cia kwendia marigo na mbembe nyumba-inĩ ya Ngai, rĩu nĩ cia mĩĩrĩ mwaingĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ a Ngai, ũguo nĩguo mweka. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwathahia na ngari cia gũkua maiti. Nĩ tene. Amen. Ũhoro ũcio umire kũ? Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũhoro. Nĩ thengiũ. Na ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Ithuĩ Theophilus tũtikũgũra na tũtikagũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tuma ũhoro-inĩ wa gũkua mĩrigo, reke tũkuithagie andũ arĩa marĩtwo mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa ingĩarĩria maigue, no nĩ kũrĩ manjĩrire nĩ gwĩtua. Na ningĩ menya aya nĩ ũrimũ wa kĩroho, nĩ gwĩtua ngira Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩno ndĩkagũrĩka, ona mũthĩ ndĩragũrĩka ĩna mĩaka 5, mbeca ithiaga kũigana hagoka ũndũ. Nginya mwakĩnjĩra kaĩ watuohire mũrũ wa ithe witũ, kaĩ warakarire? Ngĩmera nĩ ndamuohire brother, tondũ biacara ĩrĩa mwendaga kũingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ndihithaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai ti njega. Nĩ mũkũninithia andũ a Ngai. Rĩrĩa tũrahoya andũ mahonoke na matũre muoyo matungate Ngai, na inyuĩ mũrahoya andũ makue, muone cia maitho. Nĩ muoka mũno ta mwarimũ. Ke tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22.
Jeremia 1:22. Kemenyai Kuitereirio Mutirike otheri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
kuona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Haleluya Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau gũkena ndĩrakena nĩ comment iria iramĩkwo haha thimũ-inĩ he mũndũ wanjĩra ona ndarĩ eciria ũguo ona ndarĩ ona ũguo bieciragia nĩ project cia kanitha nĩeciragia nĩ gũkũria wĩra wa Ngai no ndaroĩ nĩ gũkũria wĩra wa Ngai na gĩkuũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩrĩa andũ matoĩ rĩ matioragio na rĩu tondũ nĩmamenyete ti gũgĩathwo megũgĩathwo Bwana asifiwe sana kũrĩ ũngĩ wanjũria
ndaruta maundu macio ku tondu ni maundu me thiini muno na ti andu aingi marahiuha gutaukwo anjira Ngai akurathime anjira ndiri umwe wacio roiga no Ngai akurathime tondu ndagia na revelation nui mundu utoi ri mundu utoi ndoi na mundu wamenya ti Ngai akura waruta uhoro ucio ku ni ndire ndaguthikiriria no ndiri umwe wa aria magurite ngari iyo na ndari mugeni wa gitio Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Ngai anjohere ndiroi ni kuninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Woi mami witu ri mami witu e undu-ini ucio na wira ucio kirutwo warika ri na njira ndikamugwete mami akiguthwo ni stroke na ndari handu pole sana. Ngai atuiguirire tha ariu na arithe witu riria mutoi mutioragio. Uyu ajira ari mugeni wa gitio mugeni muheshimiwa na ndari atuthikiriria ona ndoi Theophilus ati okire arekirirwo tumai hau akiumagare na thabari etereire Uber uria mundu agicacha giakora Theophilus akora ndeto iria ci iguru ri tenanda nite wiki ithatuku no ni guthii arathi Ngai akuhe thabari njega muno ithe witu wacoka ni tukwaraniria. God bless you. Andu angi moraga ni tondu wa kwaga umenyo. Tiga kugweta andu acio woina riboti nyandikira haha thimu-ini yakwa tiga kugweta woro-ini. Thimu yakwa ni yakwa na ni itikiritio. Thengio kwi Ngai ndikugaga ndumiriri hari mundu werekeirio yerekereire iguteithia na ni wega tondu ni kuri mundu iguteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu araga metha o yari imeho. Ngai witu arutaga wira muthenya no tuku ni tondu wa ithuĩ tugaturania na Jesu. Bwana asifiwe sana. Ketuingire thiini wa Jeremia chapter 7 verse 22. Ni undu ndiaririe na maithe manyu ona kana ngimatha mekage undu ona umwe ukonie mahaki ma njino ona kana magongona maria mangi muthenya uria ndamarutire bururi wa Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Maithe maitu moima bururi-ini wa Misiri Ngai witu ndamathire uria marikaga na magongona ma mahaki ma njino marutwo. Ona kana akimatha undu mwe wa uria marikaga. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndiriciragia uhoro wa uruti wa magongona maria Ngai akoragwo anjihokeire moko-ini makwa. Ngiera Ngai anjiguirire tha na Ngai ahotanire tondu ni magongona maritu.
na makoragwo marĩ ma gũkanja ũthamaki wa nduma, makoragwo marĩ ma gũkanja magongona marutĩtwo rungu rwa iria, magongona maritũ mũno, magongona marutĩtwo tũburi-inĩ, magongona mogonora ũrikũ makanja. Na revelation iria Ngai aheanaga nĩ tofauti. No nyende ngona Ngai, no nyende ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, tondũ thĩ ĩno no ndĩmiuma. Ũruti wa magongona maya nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo atarĩirie, nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte, na manarĩ andũ aingĩ na mananina andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa magetwo ũũgĩ wa kũmenya magongona marĩa athĩnjĩri Ngai marutaga nĩ mabataraga gũtirĩrĩrwo na mahoya, na nĩ mabataraga wĩrutĩri mũnene mũno wa gũikara mũndũ eiguĩte. Ngai akoiga niĩ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino. Matierirwo mwacina njino ici mũrĩkaga ũũ, matierirwo mũrĩkaga ũũ kana mũrĩgeraga haha. Ngai ndathanire ũguo, no tathikĩrĩria ũigue, tathikĩrĩria ũigue. Ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, magongona marĩa marutirwo moima ũkombo-inĩ, Ngai ndathanire njĩra ĩrĩa ĩrĩgeragwo. Na haha nĩho gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Thĩinĩ wa Jeremia 7:22, for when I brought your ancestors out of Egypt and spoke to them, I did not just give them commands about burnt offerings and sacrifices. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio kĩgongona na magongona, nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio rutani wa Ngai, na haha nĩ harĩ ruo, tondũ nĩho andũ macoketio gĩthaka, mathiĩ makarute magongona ma mbũri, mathiĩ makarute magongona matarĩ na njĩra. No aya maruta magongona maya rĩ, nyama ici mainũkagia kwao mĩciĩ, matwaragĩra ciana ciao na atumia ao. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa gũtahĩka magongona maya, nyama icio nĩ igũkinywo ihinda itahĩkwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Jesu witũ rĩ, oka thĩ magongona maya nĩ mathengire, no nĩ tũmarutaga, na twamaruta igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩtie kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai direct, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na gĩtama kĩa hekarũ gwatũka nĩ kuga mũndũ o wothe no ethaithanĩrĩre harĩ Ngai, nĩ kuga mũndũ o wothe no etware mbere ya Ngai. Wĩna igongona rĩaku ũnyitĩte ũguo, Mwathani, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ng'ombe, nĩ igongona rĩakwa rĩa kũmomora magongona mothe marĩa manarutwo nĩ tondũ wakwa ma kĩhumo gĩakwa. Ũyũ nĩ mũigana wa ng'ombe ndarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na ti ng'ombe ĩno ĩthĩnjwo kana ĩitwo thakame, tondũ thakame ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba igũrũ nĩ ĩiganĩte. No ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri,
ugathi na igongona riu ukariruta na ukarita no gatariria muthĩnjĩri Ngai uria urenda. Mbeca icio wacitiga kĩgongona-inĩ kana igongona riu rĩaku warĩtiga kĩgongona-inĩ rĩtherario na rĩkamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo na rĩkehokerwo kũruta wĩra wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Magongona matikũhingwo mahingirwo gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ gĩtama gĩatũkire na magĩcenjerio mũrutĩre nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa yaitĩkire. Bwana asifiwe sana. Nikio kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto andũ makiuma Misiri matierirwo arĩa megwĩka na nyama icio cia igongona. Matierirwo na matiatarĩirio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona maritũ mũno na magoka moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Na reke ndĩhũthĩre magoka moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ihinda rĩrĩ. No karĩruta na ngoro theru na meciria matheru na wendo mũingĩ mũno. Igongona rĩu nĩ rĩkwaragĩrĩria rĩgagũtigithũkania na gĩkuũ, rĩgagũtigithũkania na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ. Rĩngĩkorwo nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Magongona macio matiganĩirio tondũ nĩ kwamenyekaga Jakubu rũciaro-inĩ rwake rwa mũhĩrĩga ũcio wa Juda nĩ kũrĩ no mũkuoneka no kwĩruta kuma harĩ Isaka aite thakame, ĩkĩre thakame ya nyamũ, ĩkĩre thakame ya ng'ombe, ndegwa, mbũri na ndirahũgĩ ciothe. Mwathani arogocwo. No ici ndirahũgĩ ciatwarwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai citwaragwo cigananĩtio na cekeri kana na thahabu mũthemba ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa Ngai arabatara nĩ tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Nĩ tũiguage kiugo gĩake na tũgagĩathĩkĩra. Tondũ andũ aingĩ maigua uge wa Ngai matiwathĩkagĩra. Andũ aingĩ nĩ ang'athia mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei ndĩmwĩre. Ũguo wonaga mwana waku e mũremi, mwanake ũcio waku mũirĩtu ũcio waku, nĩguo nake Ngai onaga wĩ mũremi maitho-inĩ make tondũ athĩkagĩra Ngai. Wendi wa Ngai witũ no tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Tondũ wathĩki ũkĩrĩte magongona macio mothe. Na nĩkĩo Jesu Kristo okire akiuga rĩathani rĩrĩa inene kwĩ mothe nĩ wendo. Na wendo nĩguo wohithanĩtie maathani mothe. No ũcio nĩ Jeremia waririe ũhoro ũcio. Ke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga, mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Wendaga watho atia mũthiĩre-inĩ wa kiugo kĩa Ngai hatarĩ na mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai? Nĩ atĩa wendaga watho? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe,
na Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. We nĩ ũiguaga uge wa Ngai? Nĩ ũiguaga watho wa kuma kũrĩ Ngai? Kana ũiguaga maũndũ marĩa marĩ ma gũthira? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria mao nĩ ũgona ũragũri, maithĩkagĩra ũgona ũragũri makaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mathĩkagĩra mĩhianano makaga gwathĩkĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ no gĩtinda ũkĩmera hau Jesũ nĩ ahonokanagia moĩ ũhoro wa magongona matiganĩte. Matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩigua na mangĩthikĩrĩria. Nĩ ũĩ kũigua ũhoro wa magongona ma Ngai na ũgathĩka na ũgakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ ũĩ nĩ gũkorwo ũkoragwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni athurĩirwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, athurĩirwo mũgũnda kĩrĩmĩra ngano ya ithe na akĩgetha ngano. Mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkiuga, we Gideoni njamba ĩno, akĩhũgũra akĩrigwo njamba nĩ ĩrĩkũ? Na nĩguo nyũmba ya Manase tũrĩ athĩni. Na thĩna ũyũ warehetwo nĩ ithe wa Gideoni tondũ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ thĩna mũingĩ mũno. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa maragũraga na andũ arĩa moigaga nĩ marutaga andũ mũgongo, urore mathĩna marĩa menamo na maruo marĩa menamo. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩo giki, ũkarora mũndũ ũcio kona ena gĩko, na Ngai witũ ti wa gĩko. Ngai witũ nĩ mũtheru. Gĩko gĩtirehage presence ya Ngai na nĩ ngwĩraga maingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ o tũiguage tu uge wa Ngai. Iguagai uge wakwa. Na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ ũkũigua uge wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Nĩ ngũigua uge wa Ngai niĩ ndĩ Bishop, ndĩ John Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra. Nĩ ngũigua uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nake Ngai atuĩke Ngai wakwa. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũyũ. We nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku? Ũrenda atuĩke Ngai waku na ndũiguaga ũrĩa aroiga, ndũthikagĩrĩria mũgambo wake. Ũrenda atuĩke Ngai waku na ndũmwathĩkagĩra, ndũhingagia maathani make 10. Ndũtige kũrĩra Jehova ng'ũrũ ũhoro-inĩ wa kunanga maathani make 10, no nĩ ũrenda gũteithie. Ta wĩrore ũguo hana na ũguo tari. Wĩyũrie, niĩ nĩ njathĩkagĩra Ngai, nĩ njĩkaga ũrĩa Ngai athanĩte, nĩ thiaga kũragũria maroho marĩa makuire, nĩ thiaga kũruta magongona ma mbũri ta tha atĩ anga igongona rĩthahũrwo na igongona. Nĩ nĩguo andũ mahenagia. Na nĩ mũĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ kĩu kĩa maheni maga kũgarũrũka na maga kũrira nĩ gũthikwo megũthikwo. Na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndendaga itherũ. Na Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa mahoyaga mĩhianano. Tondũ nĩ kũmũthirĩkia makoragwo makĩmũthirĩkia. Tarora na thutha, ũrore ciana cia andũ acio, wone cihana Gideoni na ithe wa Gideoni. Tiga nĩ Ngai gwĩthurĩra Gideoni na kwamũra Gideoni gatagatĩ-inĩ ga ithe ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. Nĩ ũiguaga uge wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ũiguaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Nĩ ũthomaga kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani gĩgagũteithia? Nĩ ũthomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩgagwĩkĩra hinya na gĩgagũtongoria? Nĩ mũĩ nginya makanitha-inĩ ũmũthĩ matiraigua uge wa Ngai, maraigua uge wa machairman na macerĩndĩ. Nĩ mũĩ andũ matirathĩkĩra Ngai nginya makanitha-inĩ, marathĩkĩra uge wa atongoria ao.
Bwana asifiwe sana. Nĩ moya andũ matiraigua uge wa Ngai, mareterera kũroterwo. Ta kanitha ũngĩona ũrĩa haha Nairobi haha Thika Road, andũ matũrĩte o maroteirwo kũhika na kũhikania. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndũĩ mathĩrie Ngai na wĩ mathĩrie ũthingu na ũtheru nĩgetha ũgatũrania na Jesũ. Mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũtue matua mega na marũmu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Atĩ iguagai uge wakwa, na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ mũgambo mũnene ũyũ Jeremia aratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Iguagai uge wakwa, na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ithuĩ tũtuĩkĩte andũ a mapasta na mabishop na mareverend, tũtituĩkĩte andũ a Ngai. Kai Paulo akĩrĩu, kai Apolo akĩrĩu, ithuĩ tũrĩ a Paulo, ithuĩ tũrĩ a Apolo, Mwathani arogocwo. No Ngai aroiga tũtuĩke andũ ake. Ngai aroiga tũtuĩke ng'ondu ciake, nake etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Ngai nĩngwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ waku, na wĩtĩkĩre gũtuĩka Ngai wakwa. Nĩngwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra, na wĩtĩkĩre kũnjigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tareke njokererio rĩngĩ. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ twathĩtwo nĩ Ngai tiga tũiguage uge wake. Thikũ ici uge wa Ngai ũgarũranirio ũgatuĩka uge wa andũ, ũgatuĩka uge wa nĩ uge wa Ngai tũrerwo tũiguage na tũwathĩkagĩre. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo, nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũraga kuona wega nĩ tondũ ndũthiaga na mũthiĩre wa Ngai na ndwathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo ũrona maũndũ matarĩ mega. Ithuĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ahonanagia, nĩ ahonokanagia, nĩ agitanagĩra gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheo maandĩko macio 1 Corinthians chapter 3:2, ũhoro wa Paulo na Apolo. Bwana asifiwe na George Kelly. Ngai to mũrathime mũno. Hallelujah. Atĩ ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo, nĩgetha muonage wega. Ũguo ũru ũyũ wothe tũkorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Ũguo mbara ici ciothe itũkorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ na mũthiĩre wa Ngai. Rekei tũthiĩ na njĩra cia Ngai. Na njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩ kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai. Nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtĩĩa na kũũrũmia mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ Ngai akĩaria.
na iroto iria turotaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Cioneki iria tuonaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Na ti rĩmwe twanacokithia andũ mokĩte kũrĩ ithuĩ magĩtwĩra niĩ nĩ ndĩrarotire, ke tũhũthĩra mũthamaki witũ wa bũrũri tondũ nĩ iwe ithe witũ wa bũrũri. Nĩ ndĩrarotire na mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai aranjĩra nona. Reke ngwĩre tondũ andũ aya matirathiĩ na njĩra ya Ngai, ũgataũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga, riboti ĩrĩa Ngai arenda gũkinyia harĩ mũndũ ũcio. Ũkamwĩra ĩhĩ ona ndũbatiĩ kwamba gũthiĩ kuona mũthamaki wa bũrũri, Ngai aroiga nona. Ĩhĩ no nginya athiĩ tondũ aranyita nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ ona matingĩtaũrĩkĩka iroto to makoragwo moĩ na nĩ mokire gũkũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ watũgiĩte mũno na nĩ atigire kũrota Reverend Ima mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩtũmenyaga iroto ingĩ ciũkaga nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nderwo niĩ nĩ niĩ arotaga na mũnene ũrĩa warĩ wa Safaricom mbere, ũrĩa warĩ mũthũngũ. Atĩ na mũhe maguta thiĩ ngamwanoite, na maguta macio nderwo ũhe moimĩte kĩgongona-inĩ. Ũkamũrora ona wageria kũmũtarĩria ndangĩtarĩrĩka tondũ ũyũ ũguo nĩguo. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrutĩka ũhoro ũyũ. Ũcio nĩ andũ aigana macokagĩrio gate-inĩ ya State House atĩ matwara ndũmĩrĩri kwĩ mũthamaki witũ. Nĩ mũĩ Ngai angĩhe ndũmĩrĩri ya mũthamaki ndibatiĩ gũstrain gũthiĩ kũmwetha. Bwana asifiwe sana. Tĩthithe ngĩthiĩ ngĩgia na kũu na borithi na thirikari ĩrangagĩra kũu. Nĩwe wandũma na nĩguo guo ũroiga kĩndũ arĩ o kuo. Niĩ ndibatiĩ gũstrain ona ndibatiĩ gũtinda ngĩthiĩ kũbook appointment. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndũmĩrĩri iria ikũrekererio kuma rĩu nginya 2022 tũtanakinya gĩthurano nĩ ũkũigua we, si tuko nawe hapa. Ingĩ wamĩthikĩrĩria ũkaigua Ngai na rĩkorwo no tũheo ũmenyo na tũheo roho wa ũũgĩ, tondũ Danieli niwe wakuire no roho wa ũtaũri wa iroto ndũrĩ wathira. Nĩ ithuĩ tũtamathagia Ngai. Nĩ ithuĩ tũtamathagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ithuĩ tũtamathagia ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩgetha tũtaũrĩrwo iroto. Tarĩu he kĩroto ndarotire mwaka ũmwe mũthiru, ira o date ya ira, ndikuga nĩ kĩrĩkũ. Tũrakĩririkanaga na my wife Reverend Lecho. Nona ũndũ mũnaĩ, nona nĩ wekirwo naĩ, nona nĩ gwekirwo naĩ, taririkana ndakwĩrĩte mweri cigana. Haiya, no ũndũ ũcio ũgoka na ũkahinga na ũkona nĩ wahinga. Angĩ marotaga makĩonio ũrĩa gũgũikara, mageciria nĩ ndũmĩrĩri manengerwo matwarĩre andũ acio. Ngai witũ tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na ataũri iroto nĩ mainamanĩte, nĩkĩo marataũra iroto ihana tao.
mainamanĩtie na makainamania mĩtũrĩre ya andũ a Ngai tondũ gũtirĩ roho wa Ngai. Rĩu nĩ roho wa kũrĩa na kũnyua nĩguo taũraga iroto. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni aheo ũhoro wa Nebukadnezaru ambire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ithuĩ tũtihoyaga tũkorwo tũrĩ ogi. Ithuĩ tũtikona taimu ĩyo ya kũhoya nĩ rehe kĩngĩ. Ngũtaũra rehe kĩngĩ, rehe kĩngĩ. Naguo kanitha wa Ngai ũkahotomio. Nĩ ũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ kũhĩtithia rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiguage uge wa Ngai. Rekei tũiguage watho wa Ngai. Twathĩkagĩre maathani 10 ma Ngai. Nigetha nake Ngai ũyũ etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Ũguo Ngai ũyũ ti Ngai witũ tondũ tũtimwathĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kuga tugaga na kanua no ngoro cirĩ kũraihu nake. Bwana asifiwe. Itarĩ thaa cigana? Haiya. Okay. Mathaa no mathiĩte. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ warota na kĩ? Na nyenje? Rota na mbĩa ũke ngũtaũrĩre. Warota na kĩ? Arĩithi. Nĩ rũru rwa Ngai mwanyarira na meciria. Na ũgĩ wanyu nĩ tondũ wa nda. Mwĩkĩrĩire nda cianyu tarĩ Ngai. Ngai rĩ, Mwathani arogocwo mũno. Arenda tũiguage uge wake na tũmwathĩkĩre. Etĩkĩre tu gũtuĩka Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Etĩkĩre tu gũtuĩka Ngai witũ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekagĩre. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya ũrimũ na hĩndĩ ya mathĩna Ngai tũiguagĩre tha tondũ tũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno wĩra-inĩ waku. Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Ithuĩ ndũkũririkana hĩndĩ guokĩte atĩ kũgwa kwarĩ ndĩraigua maũndũ manene marakinya mabati. Ũkĩrwo oya cumbĩ ũitĩrĩrie. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ maũndũ. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra kĩhato gĩa gũthiĩ kũhata ngoma. Ngoma ihatagwo na kĩhato. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra anointing oil. Na nĩ ngocaga Ngai. Nĩ njĩra ĩrĩa tũhũthĩrire nayo andũ makĩhingũka maitho. Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ kanitha iratuĩkĩte thibitarĩ. Atĩ no nginya ũkĩbook appointment ũkamba kũrĩha consultation fee hau ya 3,000. Ĩno thĩ ya Ngai maũndũ marĩa tuonaga nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩguo kũrĩ. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage. Ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. Na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu. Na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga. Mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Nigetha muonage kĩ? Wega. Ngai tũrotũteithia mũno. Wakorwo nĩ ũkwenda kuona wega,
nĩ ũigue uge wa Ngai no wathĩkĩre na ũgerere njĩra iria Ngai witũ athanĩte ũgerere, na ũigue mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Lecho Wangarĩ agĩthiĩ na mbere na ũtungata wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu thinacara nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Niĩ tũrĩonana nawe hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngakwendera. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani kirete wa Saũlũ, nawe waiguire tha wĩyo thambagia wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.